Twana muhunjia. Wow. Na ajira kugeithia. Muhunjia kaniro uriku. Uria wanjirire ati nuongereirwo miaka ingi 50. No. Tiri Ngai wamwirire. Kuhenia kwikariria giti. Agireo ni Ngai atia. Aikariria giti. Alafu ri kwina mundu ungi uriri arera andu mehinge kuria na kunyua ati makue mathi makone Ngai. Natigethie. Etagwo Mackenzie. Nathie nilikwenda kumenya magathire. Ati matige kuria irio. Ucio ni utani mwega. Orogi. Moi ni koro ni gitio kiu. Muhunjia. Orogi ni korogwo. Mackenzie ni murogi ni korona na arogana. Arera andu ati matige kuria. Igua. Kunyua ati mwaga kuria. Na we ni areambirira. We ni anyuaga na ni areaga ciao. Ndareaga cio. Acokera andu mehinge kuria. Mehinge kuria tokue. Koma, we ori koma we. Etagwo Mackenzie. Ori ngane iwa muno. Etagwo Mackenzie. Ngado. Tameta Mackenzie. Ndikumwita. Ndikumwita murogi wa andu. Ucio. Oragita andu maana meri makiri. Yako njira. Marathi matatu gwitagwo kuria riri Shakahora. Ndikoira ndikwenda ukumenya. No nyareka uru. Ye, we ni wega. Acha. Na niki ukonjira nikenio ni urogi. Ucio murogi. Murogi. Mundu mwega ucio. Agwitua mundu anaku. Akwira andu ati mehinge ati makuo nirio makona Ngai. Ngai. Mwana kere. Mwana kahwae. Ngai mwana kahwae. Ni mwana de mukuru wa Mukenzie ai. Mwana kahwae na mukauga uguo. Tandu matige kuria mone Ngai na maitho. Ruire warugira andu mau irio ri. Ni ndarugire irio cia mau itura rekeje ate nyina wajiro. Ndungikua irio tware kuria turatwara we rugaga irio tukoya. Ruwe waku wa kuruga. Wa kuruga. Ni nyumba yareagirwo irio ni mau ndiakinyire. Irio nenganirire ni ngoko ngegira toro tugakoma na rindi wakwa. Na iyo nenganirire. Ndari ya guciara baba. Na baba agikua geikara thi. Kirugagira mau. Acha. Mau tumihete irio ne karuta wira. Kaita kire ihue kiheo irio. Kauta igua. Mau irio kamatura ri. Matura ri. Nirio tina ihu. No itura ri. Le karuga irio. Ikanengerwo muiritu. Tajabero nege igatwarwo kuria akorwo mau maitura riri ari aya magakua iria murimo magatwara kuria airetu na utie mutimbia wakuaga irio na wajira migunda ni mwakiheirwo ni ndia wonire katiga gutindoke aya ya migunda ni moragia ndo mau migunda jaki na leo we waheirwo ithanduku ndaheirwo ni muthuri wetagwo muthigani wa ndwaro ucio na ndakwendia muthuri uyu uri haria marigainie na cucu wa Kanyũngũ ni wa andu acio na nio mahikitie Kamui wa nyina na thinde Kamui ri riu andu akagire matire riakanja uguo na njira nguhi ri we nitondu wa kurugira mau we waheirwo na itura uguo waheirwo o ithanduku tu muthuri uko haira nduku ni wa mau gatiraka reti kurigania twarigainie tondu turigainie na jaki na noyo ukira thirikari atia nigetha iteithie thirikari ngimiuria ki ona manginjita riu manjuria ciuria icio ndaria nao
Yaheanirwo ndĩkĩrĩ mũkuũ ngĩcoka ngĩriũka. Niĩ ndiaheirwo.